Thutha wa gucira kwa ihinda ria mieri iri muthia mbeũ njĩthĩ 19 aria maikĩtio ngono hindi ya mirurungano ya tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ magĩkuruhanio na ũthũkangia wa indo taũni-inĩ ya Ol Kalou kũrĩa ngari na nyũmba cia thirikari ciamundirio mwaki nĩ marekereirio nĩ igoti ria Ol Kalou, itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania mũnene wa igoti rĩrĩ Judicaster Nthambi Nthuku. Thirikari ĩno ya Koigi Uterwo andũ arĩa marehire igoti-inĩ nĩ andũ arĩa mahũthagĩra gatiba gwĩka kĩndũ gĩtagwo demonstrations, mahũthĩrĩte kĩbengere kĩa watho 37. Arĩa angĩ matigirwo nja nĩ mĩkora ĩrĩa yarehetwo gũkũ Korau nĩ ateti fulani nĩgetha mauge ateti fulani nĩo mekire ũguo, na ũndũ ũcio nĩ wabĩrire mũno. Tunataka kuambia serikali wakati mwingine, ikiwa mnataka kushika watu muwe na ushahidi wa kutosha, kwa sababu mmetupotezea wakati wetu, mmetufanya sisi tukae ni kama mahabusu, ili hali sisi si mahabusu. Mawakiri arĩa maratetagĩra ekuĩrwo acio cira-inĩ ũyũ magĩtongorio nĩ Nderi Ndĩani maugĩte mwena wa thitango ndũrarĩ na ũira o wothe na nĩkĩo igoti rĩteanĩire cira ũcio. Nderi akiuga mwena wa thitango ndwekire ũtuĩria wa kũigana nĩguo kuonania andũ aya nĩ manyitire itemi ũthũkangia-inĩ wa indo ici, akiongerera na kuga gũikio ngono kwa mbeũ njĩthĩ aya yarĩ njĩra ya kũmenderia guoya. Tũkĩte gũkũ thikũ ta mũgwanja ũguo na tuoka o muthenya andũ metao prosecution makauga matirĩ na ũira wa andũ aya, tugoka rĩngĩ matirĩ na ũira makauga tuheide thikũ 14 tukamahe thikũ 14. Turanoga ira turauga ithuĩ tũtigũcoka gũka rĩngĩ, nĩguo turera igoti rĩhũthĩre watho na rĩrekererie andũ aya, nĩ tondũ nĩ kũroneka andũ metao prosecution kana DCI kana thirikari ĩno ndĩrĩ na ũira ona ũmwe wĩgiĩ andũ aya. Mbeũ njĩthĩ aya makinyĩrĩirie matigwĩtĩkĩra gwĩkĩrwo heho kũgerera njĩra ta ici na magũthiĩ na mbere na gũkinyĩra kĩhoto kĩao. Thirikari ĩno turenda kũmwĩra ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũtigũtiga kwaria, no tũgũthiĩ na mbere na kwaria. Ona matũnyita mauge matũrathe magũrũ kana meke atĩa, bado sisi tutaongea, kwa sababu this country belongs to us all and we are so grateful, especially us, tondũ ithuĩ twĩ ciana cia Nyandarua na mawakiri marĩa maratũrũgamĩrĩire nĩ ciana cia Nyandarua. Andũ aya manengerwo thimũ ciao, manengerwo kompyuta ciao, manengerwo nguo iria ciakuirwo ciao, manengerwo identity cards ciao, ibandĩ ciao, na manengerwo boda iria cianyitĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wĩra. Power! Kuna power! Gen Z power! Power!